Yale kinya hau ndukurite. Motiga riu urenda kuga riu ngahiana ta ndirera riu ndari horo wa Ngai uri araria na andu acio yani titene ni tha ici bakoro wera Musa arore na kuria kihinga kihiriire Ngai ni atukinyanirie matuko macio. Oh yes. No hakurugama na rwimbo ni uri kinya hano na baby top uguo ona ari na mahanja mist yari kinya ndo igwe nitukwenda gwita Muthoni nyina wa Adrian okay hana nowe ciari ndi wa mwaki na nitui nĩakoretwo kiruta wĩra mwega mũno nyina wa Adrian wa mentorship one thaici ndũngĩoyĩra wa mentorship nĩakoretwo akinyĩcanĩra mbeũ njĩthĩ aitũ na nĩtũkenete mũno nyina wa Adrian nĩ muya nakorwo kameme-inĩ mĩaka mĩingĩ na nĩtũĩ gũkũ kanitha nĩanyitagĩrĩra mbeũ njĩthĩ mũno na career guidance koguo tũraria horo wa 50s rĩora kĩburana kĩa manyau na ndereba na iburi rĩtarauma guoko nĩtũmenyerete one love nĩiganagĩra Rasta lady nĩgua nyina wa Adrian Muthoni wa Kĩrumba ũkogĩithia ageni aitũ kuma kũrĩa Kĩnangobu ngĩwĩbĩri ĩguo kĩrĩte rĩu Mwathani tũkũrora naku ici nĩ ciana itũ rorete igũrũ kwanja wanjia wĩkĩra handũ ha he mĩaka ĩyo I love it gatulia malu makwa mbele yaku gathela bemuthelu nĩgacagwo nĩ akerubi kwanja wanjia gwĩta araika akerubi nĩgacagwo nĩ akerubi na selafi ugacoke umenya athuri arĩa mũgwanja na thuri arĩa mĩrongo ĩnana ndũngĩmamenya thaa ici atĩa kĩrabi kerubi na selafi Mama Adrian, we love you very much. Nĩtũikare forever young. Oh yes, forever young at heart. At least on the 50s we work a baby top. Yes. Mzima Mzima. Yes. 50s, 70s cool. Wei wega thufa rĩu nĩakinyia mĩaka 70 gwake nĩkũragũranwo rĩu nĩtũkwenda gwĩta wa mũkenye ya mũkenya nĩ ũkwaria ciugo igĩrĩ tatu iria twĩraga gũkũ brayo ati biga thufa men nĩtũ wa mũkenye ko twĩre ciugo igĩrĩ haha athuri aya a kũrĩa rwitũ gitũ twathũkũmaga nao tene aya erĩ makoragwo gwa people daily mũtanaritaya ũkomageithie no kiuge kaũndũ karĩa maugaga wĩ mĩtambo-inĩ nĩguo makũririkane okĩra kauga kwĩni kwĩni akĩrĩ kuo ndawa atĩ kuma mũtambũrũko ndawa nyũmba ya mombithai ngena DJ wĩho ngĩtagwo ndimulunga mũnathigithe na pasweri pasua padhua sawa kaigua kwerwo thirĩ niĩ kũrehetwo nĩ mũratawe wĩtagwo Wathington gathuki oka Wathington mũthuri ũyũ mũrona mwerũ acuhĩtie makainda hana waguo mũnini
Mwenye ni jahana wa Washington. Nĩ ũmwe wa arĩa marehaga nyamũ ĩtagwo nyama choma. Onake harĩ o kaũndũ ũguo agatwĩkaga tũrĩ anini. Nĩ oke. Nĩngwenda akauge. Nĩ oke. Eto, Taruke. Thank you. Yes, sir. Yeah, mommy. Kambum. Nashuka. Ngai atũkinyanĩrie mĩaka ĩyo. Ngai nĩ mwĩhokeku. Tũkwenda gwĩta mũthuri ũngĩ nake ũtirithanĩtie nake ũkũrwo wega wa kũrĩa Kangĩma ya rũgongo mũthuri ti Njoni karibu ũka Njoni mũthuri ũyũ mũrona mũkuhĩ tũmũkaribishie mũthuri ũyũ mũrona mũkuhĩ hao gwĩtwo Njoni anakenia ciana na gũtuĩka nyingĩ rĩu nĩ igũranĩte na igatinĩrio kĩande magaija nyenyenye tabarĩre kĩanjia nĩgetha mũhikane wega ndaingĩra na karwĩmbo kainagwo ng'we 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 ng'wa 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 ng'we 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 Kangema's finest. Ndio atauga ciana icio rĩu nĩ ciatinĩirio kĩande na kĩande kĩu inje majeta niko thikũ ici ndĩguka Njoni Ngai mane twagũthaitha tũkinyanĩrie hauma ngwenda o ihinda rĩu tũgeithio nĩ mũthuri ũngĩ nĩ tũmacokanĩirie thĩ ũmũthĩ gũtirĩ ũtagũthĩte 7 kwa ihinda rĩrĩ nĩ mathama rĩu mũthenya wa gũkũngũĩra ritaya yao ũcio nĩ mũkũmwĩtĩkĩria oke na andũ aya raihu nĩ mekungaga makũra no ndarakuanĩrwo ũcio ũrona na mũkwanjũ etũngĩte ũcio nĩwe ithe ambũgua gũtirĩ gwĩtwo na marĩtwa makĩrĩa mĩtambo ndĩmũgeithia niĩ ndamũraga ngathĩti gatoga tena mũthuri ũcio batũhe gĩathĩ ũgwĩtwo Kihenjo ithe wa Aseno akĩrwo nĩ Asen ithe wa Aseno nĩ twarĩma nake mũno gwakayũ ithe wa Aseno thengio mũno nĩ gĩathĩ ũkona wegeithia andũ anini mũthuri ti Bishopu rĩndĩ rũgakorwo Bishopu Bishopu ambatĩrĩte ikero Bishopu Gathũngũ ĩrĩa nĩ mũritayu Emeritus Bishopu Gathũngũ ona ndiĩ ngĩikara etagwo Gathũngũ Bishop Ben Emeritus Tukona mwegeithanie Bishop Gathũngũ Ngai agokĩra tene ndetagwo rĩtwa rĩrĩa rĩu ndĩretwo gĩa biũ tondũ ndetagwo guka ndĩ mũnini rĩu nĩ guka wama na ngĩrĩ wa Nairobi rĩu nĩ magũkũ mĩcee wa nyama kũrĩa gwitũ Naikuru Bishop Gathũngũ Ngai nĩ atũkinyanĩrie matukũ macio ngaruta wĩra
na mũthee wakũrire o biũ agĩtwarwo nĩ mwarĩ mũrĩmo maikaraga nake kũu wĩtagwo Kihenjo. Ikuga Kihenjo ndangĩsurvive kĩu. Tũikinya rĩu 7th Kihenjo heri ya Jomo. Mũndũ ũrakuua tũro nja ya bũrũri nĩ kuuga ona ndarĩ igua. Ngai tũkinyanĩrie twagũthaitha nawe mũrata wa kameme kayũ ka mũingĩ tũgakũhoera mĩaka mĩingĩ tũgakena hamwe. Mbeca twĩ nacio ciana cia Ngai, a lot of money.